Edday Nderitu ni achanjamũrĩte mafans ake muno, and this is after how quick she was to respond harĩ ndeto ciĩgiĩ gũkorwo akĩgĩa mwana ũngĩ, and this came after a kind request kuma kũrĩ kahĩĩ gake karĩa nĩko Michael, karĩa gathiĩtwo na mbere gũcanjamũra mafans na kũgegia a Kenya na njĩra nene mũno. Michael was trending in a recent video which in less than 2 days it has amassed 500,000 views kũrĩa mwena wa TikTok, na a Kenya magĩkena mũno kwĩrorera Michael, na ona nginya magĩinsist na request Edday Nderitu atĩ nĩ marenda kuona more of Michael's content and videos on her TikTok and social media. Nĩ kahĩĩ karamacanjamũra mũno na kũmatiga megegeire, o makiuga they are so happy to see how much he has improved, makinote atĩ me gũkũ Kenya when Edday was still living here in the country na family yake. Michael wasn't that active or even talkative, no kuma mathamĩra mwena wa USA things have taken a 360. He has completely transformed and they love every bit of it, na o maikena nĩ kuona how Edday is interacting with her kids, magĩthiĩ na mbere kũjienjoy me kura USA. Na rĩu Michael in another recent video marĩ na mami wao nĩarakorirwo akĩmwĩra atĩ kĩno ende akĩgĩa na kana kangĩ, and not just a baby, agĩspecify gender ĩrĩa angĩenda kana kau gakorwo, akiuga he wants a brother tondũ nĩarona it is not fair. Akĩrora family yao nĩarona there are 2 girls, he has 2 sisters arĩa nĩo Charlene na baby Nimo, na agĩkĩra mami wao Edday atĩ it is not fair, he needs a brother nĩgetha ĩgĩkorwo equal, akorwo nĩ tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ instead of how it is now, he's just the only boy in the family, na akĩinsist mũno nĩekwenda ka baby brother. Na thutha ũcio Edday Nderitu arahanyũka mũno kũmwĩra no. Edday akĩregana biũ na ndeto ici, na ona nginya mafans magĩkĩmũria kai ahanyũka atĩa gũcokia, na ona magĩsupport Michael na magĩkiuga justice for Michael. Ũmwe wao Ebani Saroni mamake boys onake agĩtetera kĩhoto kĩa Michael, agĩkiuga Michael nĩarabatara ka baby brother, kũrĩa ona kuo Edday amwĩrĩte aca mau nĩ mao nĩo mekũu, atĩ agĩkĩmwĩra hiyo ni yenu after mamake boys kũmwĩra justice for Michael. Edday akĩregana biũ na gũkorwo atĩ nĩekũgĩa kana kangĩ, ũguo Michael aragĩkorirwo akĩmũ request atĩ agĩe kana another baby boy, na Edday agakĩrega biũ. Na this is what Edday responded after Michael's request of a baby brother. What? I'm done. Why? Yeah. I just need one more brother. No. Mom, it's 2 against 1. It's 2 against 1. I have 2 sisters and there's only one of me. Not fair. It's what? It's not fair. Yeah, that's good. I want to see Santa. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.